Ene oru gukoragwo ati nduri kaundu ona kamwe kangiuma thiini waku ati we mundu gwitwo wikanyire utaragwo na mauru kuma Januari nginya eno ingi giaga ina kaundu kau murikaga gakuririkania Ngai. Rwimbo ruru ngirwandika ndaririkanire mutumia wetagwo uyu watumagira andu nguo Tabitha turaga tumagira andu nguo hindi iria akuire andu makimu demand makiuga mutumia ucio acokio to ni atumagira andu nguo. He kaundu kangituma tukuririkane, tungikuririkana naki na kwanikana na kuruma muthuri tungikuririkana naki? Gutire kindu kiega ta kulive kindu gitagwo mark in life. Tigaga wekira maka handu kaundu tugakuririkana nako. Tutakukumbuka na nini wakati ambapo tutakukosa hapa? Tutasema alifanya nini? Tutigage kuririkana na maoru. Tugaga atiriri mitandao iniri gwetaka mitandao todo sai tuko kwa era ya mitandao. Kila kitu ni mitandao. Sai ndio watu wanahiti na wale wengine. Mtu akitaka jina anakuanika anapata jina. Msichana anatoka na huko anasema umemweka mimba, anakuweka hapo ana trend na wewe anapata jina. Yani toi generation ine ya guthukaniria maritwa. Wira munene urutite na thiko nyingi na minoga. Mundu wagoka akao goithia na muthenya umwe nigetha yake. Praise the Lord. No kiuria giakwa ni atiriri. Ukaririkana naki? Ate no onaga poster kandikitwo ga kanitha gago promote wira wa Ngai, no handu ha gugatindika thiini wa mitandao ugaikia irumi. Thuraga igweka wega. Praise the Lord. Thuraga igweka kaundu kega ni tondu ruria wothe wekaga mwega ucio niguo gatumuriririkano evi. Praise the Lord. Hallelujah. Mundu gwitwo Dorokathi aririkanirwo ni gutumagira ciana ki andu tufurana akiririkano. We ni atia wikite ungituma uririkanwo thamaki-ini wa Ngai? Ni undu uriku ucio ungituma ati waririkanwo muthenya uguthiaga gukua Ngai akuhonokie? Agocwo mwathani. Tondu hindi iria mundu gwitwo Ngai athire atumanire kuria gwetagwo Sodomu nigetha nini andu acio. Tondu by the way maundu ma muiguaga ma LGBTQ matinanjia riu mambiririo hindi ya Sodomu na Gomora. Ngai akirakara agitumana nake mundu gwitwo akigera kwa Ibrahimu amuririe atiriri, kuri hihi mundu ono mwetu mwathani wikite wega itura riu ungituma ndige kuri nina? Tondu turia twikaga wega nitwo tuhotaga gutuhonokia matuko-ini maitu ma muthiro witu. Tondu twikaraga thi yake ya mauru, thi na andu oru, thi na andu awiru. Riu hindi ria twaikirio huhukani icio ni ngoma ri kaundu karia waneka maka iria wanatiga sahage handu watigirio kiandika na cieko. Ndairire ngiuga gutire mwandiko wi hinya ta mwandiko wa cieko njega Sharidungu. Mwandiko wake wa cieko njega we ukahingura page yaku ri wambiririe kwandika rugano rwaku. Ukahingura page yaku ri wambiririe kwandika rugano rwaku rwega. Praise the Lord.